بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maũndũ twĩrĩtwo thĩinĩ wa Ũithĩramu, Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam agatuonithania na maũndũ maya no mũhaka tũkorwo tũkĩrora ihoto rĩa maũndũ maya. Na ihoto ici ũmũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa Jarul Insan. Jar kana jirani nĩ mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, ũkarigania nyũmba. No andũ othe ũngĩmoria megũkwĩra nĩ mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nyũmba, ũcio nĩwe jirani. No jirani no akorwo nĩ nyũmba mũriganĩtie, kana hihi akorwo he kĩganda gĩa gũthondeka indo, we wĩna kĩganda gĩkĩ nake ena kĩganda gĩkĩ, nĩ kũrigania mũriganĩtie. Kana hihi agakorwo nĩ biacara, mũrahũra biacara, ũyũ aikarĩte haha na ũrĩa aikarĩte haha, ona ũyũ nĩ agũtigagĩra biacara yake ũgatwarithia na mbere, nake ũyũ agoka ũkamũtigĩra na agathiĩ. Kana hihi mathomo-inĩ, ũkoraga he mũndũ ũrĩa mũraikarania nake gĩtĩ kĩmwe, mũrathoma hamwe, kana rĩngĩ mũrakoma hakuhĩ, rĩngĩ arakoma gĩtanda kĩa igũrũ nawe ũgakoma gĩa thĩ. Huwa akrabu nas ilaihi, nĩ andũ arĩa mwĩ hakuhĩ mũno nao. Andũ arĩa mwĩ hakuhĩ nao, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tugaga jar. Na no akorwo ashaddahum ittisalan bihi, mũndũ ũrĩa thĩinĩ wa andũ acio othe, he mũndũ ũrĩa mũkoragwo mũkĩaranĩria nake, hihi na thimũ kana na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmenye mũndũ ũyũ ihoto ciake nĩ irĩkũ. Alwajib an nuhsina muamalat, no mũhaka mũndũ ũyũ tũnyitanĩre nake, yani maũndũ marĩa tũreka, wa nar'a huquqahu, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ihoto ciake, fi siha wal marad, hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ena ũgima wa mwĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa e mũrwaru, kana hĩndĩ ĩrĩa we mũrwaru, wa fil khair wa shar, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ mega ma gĩkuũ, mega ma ũhiki, na rĩngĩ kũrĩanĩra kana kĩ, maũndũ ta macio. Wa shar, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ikuũ na maũndũ mangĩ ta macio, kana ndwari. Amma man yusi'u muamalata jara wa lam yar'a huquqahu wa adhahu, no hakorwo he mũndũ ũrĩa ũramũkĩra mũndũ ũrĩa marigainie maũndũ matarĩ mega. Wakoraga nginya maĩ marĩa mena gĩko ũroka gũikia mũrango-inĩ gwake, akorwo nĩ mahuti ũgathiĩ ũgate hau nja, na maũndũ mangĩ ta macio, na ũkamũrakaria. Maũndũ maya ma kũmũrakaria, fa innahu kad bauda an ruhi din, mũndũ ũcio nĩ eherete ngoro-inĩ ya ndini, tondũ ndini hatirĩ handũ yũkĩte kuna ihoto cia mũndũ ũrĩa mũrigainie. Na tũtiĩrĩtwo tũthondeke ũthũ na mũndũ ta ũcio, na tũtiagĩrĩirwo nĩ kũranĩra na mũndũ ta ũcio, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciĩko citarĩ njega, na twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkanĩra maũndũ marĩa mega, na gũteithania, na twagĩrĩirwo nĩ kũrehe thayũ, na twagĩrĩirwo nĩ kũrehe maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa Ũithĩramu ũtũrutĩte, na twagĩrĩirwo nĩ kũiguanĩra tha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiga, wallahi la yu'min
wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai akiuga mũndũ ta ũcio ti mwĩtĩkia, mũndũ ta ũcio ti mwĩtĩkia, mũndũ ta ũcio ti mwĩtĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa augire la yu'min, ndetĩkĩtie. Qila man ya Rasulullah, masahaba kana arutwo a Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũtetĩkĩtie? Qala, kiuga alladhi la ya'manu jaru bawaika, mũndũ ũcio ũtetĩkĩtie rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa marigainie ndakoragwo ena thayũ nĩ ũndũ wake. Na bawaika jam'u baika wa hiya shar, yani mũndũ ũcio ndamuonagia, yani ndakoragwo ena thayũ na maũndũ marĩa mothe amwĩkaga moru, koguo mũndũ ũcio ti mwĩtĩkia. Na nĩtwagĩrĩirwo nĩ tũmenye onakorwo hihi nĩagũtuĩte ũthũ kana mũndũ ũcio ti mwega kana ahana, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmuonia ũru. Reke akuonie ũru, nowe ndwagĩrĩirwo nĩ kũmuonia ũru. Na nĩkĩo Ngai agatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩtheru rĩa Qur'an, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Ngai akamba agatwĩra wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, tondũ ũcio nĩguo mũrango. Mũhoe Ngai na mũtikahananie na kĩndũ gĩothe. Mũtikahoe Ngai mũkĩmũhoyaga na thanamu, kana ũrĩa andũ moigaga reke thanamu ici citũkinyĩrie mahoya maitũ. Ũmũhoe Ngai o we wiki, ũmwerekeire na ũtegũkorwo na gacĩra ga mwena na mwena, kana ũkuga ng'ania nĩwe ũratũkinyĩria mahoya macio. Wa bil walidaini ihsana, na warĩkia maũndũ macio ũrore aciari, ũmekĩre maũndũ mega. Ndũkanetagĩrĩre atĩ mũciari waku hĩndĩ ĩrĩa agakinyagĩrwo ugage atĩ ta ũrĩa andũ mekaga, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari ehera nĩguo mũndũ anjagia kwĩrutĩra atĩ ũmũgũrĩre gĩkĩ ũmũgũrĩre gĩkĩ, na hĩndĩ ĩyo ona ndũngĩgaya kĩrathimo, tondũ mũciari waku nĩ rĩrĩa e muoyo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũmũteithia, ũmũhe kĩrĩa kĩororo, ũmũgũrĩre, ũmũhe na ũmũrore, na wahota mahinda kwa mahinda mũhũragĩre thimũ ũkamũragia aikaire atĩa kana ahana atĩa. Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin, dhil qurba nĩ andũ arĩa hakuhĩ nawe, wal yatama na ciana cia ndigwa, wal masakin na athĩni, wal jari dhil qurba na mũndũ ũrĩa mũriganĩtie haha kwa haha. Jari dhil qurba nĩ ũrĩa atĩ we nake hau gatagatĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũrĩa waku hakwa hakuhĩ. Wal jari junub nĩ ũrĩa atĩ ndarĩ hakuhĩ nawe atĩ haha kwa haha, no nĩ wa haraihu hanini, nake nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora ihoto ciake. Was sahibi bil janbi, sahibi bil janbi nĩ mũndũ ũrĩa atĩ mũikaraga nake mũkarĩrĩria maũndũ. Mũndũ ta ũcio nĩ mũcokaga ningĩ rĩngĩ no mũthiĩ thabarĩ hamwe kana maũndũ mangĩ ta macio, kana thabarĩ hihi, kana gũikarania nake, kana hihi nĩ mũthiaga handũ mũgatũngana mũkanyua gacai na maũndũ ta macio. Koguo andũ aya othe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ihoto ciao na kũmekĩra wega. Nĩkĩo wĩrorwo andũ aya ndũkamarakarie, na andũ aya matigakorwo atĩ hĩndĩ ciothe maugaga hĩ ng'ania, ũcio nĩ mũndũ mũru mũno, ũcio ahana, ũcio atariĩ. Hadithi yamũkĩrĩtwo nĩ Ibn Umar
وعائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Akauga atĩrĩrĩ, ما زال Jibril mũraika Jibril ndatigaga kũnjĩra ũhoro wa ũcio tũriganĩtie hatta dhanantu annahu sayuwarrithu, nginya hihi ngĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no angae, tondũ thaa ciothe amwĩraga ũhoro wa aljar, mũndũ ũrĩa mariganĩtie. Na mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiuga, akĩra Abadhar atĩrĩrĩ, ya Abadhar idha tabakhta, akĩra Abudhar idha tabakhta, hĩndĩ ĩrĩa ũraruga amwĩrire fa akthir ma'aha, rĩrĩa ũraruga rĩ ongerera maĩ, watahad jiranak, nĩgetha nake ũrĩa mũriganĩtie nake eke atĩa, nĩgetha nake one kĩndũ. Koguo twagĩrĩirwo nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, ũithĩramu nĩ ũrĩ mĩtugo mĩega na nĩ ũrĩ mũtaratara mwega, na ũndũire wa ũithĩramu rĩ nĩ mĩtugo mĩega na gũikarania na andũ na maũndũ mega, na gũikarania na andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Tiga kuonaga atĩ tondũ we wĩ mũithĩramu ũgakorwo andũ aya angĩ nĩ ũramekĩra maũndũ matarĩ mega. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũithĩramu hatirĩ handũ ũkwĩrĩte wage mĩtugo na wĩkagĩre andũ mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Wagĩrĩirwo nĩ gũikarania wega, na hĩndĩ ĩrĩa ona gwaku kũngĩhĩa kana kũngĩona na kamwaki kana maũndũ mangĩ, ũcio nĩwe ũngĩkorwo wĩ wa mbere gũka kũhoria nyũmba, kana we nowe ũngĩkorwo wĩ wa mbere gũthiĩ kũhoria nyũmba yake. Tũrahoya tũikaranie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũrũmĩrĩre ũrĩa mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam atũbundithirie na ũrĩa Ngai atwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Quran, na tũhote kũrũmĩrĩra na tũhote kũnyitithania arĩa tũriganĩtie nao, na tũhote gũteithania na tũkĩmerethagĩra ũhoro wa ndini. Na ndini nĩ ciĩko, ndini ti kanua. Nĩkĩo wonaga andũ atheri mathiaga kwĩra andũ ũithĩramu nĩ mwega, no rĩu rĩ akũrora we rĩ akona wega ũcio wa ũithĩramu ndũrĩ. Koguo twĩke ciĩko na Ngai nĩ egũtũteithia na atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.